Orere kamiti ya bunge igiwamurani iranire kwihaririria kwayo kugereka kabiro a minister aria merega kwamurwo na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Mihango ino riu yaya guthinikana thutha wa gikundi gia kuhuranira ihoto cia muingi KHRC guthii igoti-ini gikienda wamurani ucio uteanirio. Guthondekwo gwa giturwa kieru gia CAS gikioneka kurehe ware mwari. KHRC ikiuga undu uyu ni mugaru na wendi wa Kenya ingi kuona wira wakio ni gutuga aria mateithiririe president hindi ya kambeni. Makiongerera kuuga undu uyu ni murigo makiria kuri Wanjiku. Had the people of Kenya wanted representatives higher in hierarchy than principal secretaries, it would have been easier to include the same in the constitution. KHRC riu irenda igoti gukanja wamurani uyu wa president Kenyatta kuona watabanirio mugaru na watho. The list of nominees reeks of pageant discriminations on the basis of age, disability, ethnicity and gender. It begs the question whether he is indeed a symbol of national unity or that of a selected polity for which we youth, persons with disabilities, women and Kenyans from certain regions do not belong. Maya makihanikaga kamiti igiri cia bunge ciĩgiĩ ũruti wĩra wa mũingĩ ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya marĩa matũrigicĩirie. Itabanĩrie ithurano cia mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ũmũthĩ. Mũmbunge wa Mbura Ali Wario nĩwe wĩiyũkĩtie gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bunge ĩgiĩ ũruti wĩra wa mũingĩ. Na kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Ketel na ũrĩa wĩrĩga kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Yes, we do appreciate our diversity. Yes, we do appreciate the political divide we have come from and the interest connected to. But let's work as parliament. Let's work as committee of parliament. Let's work as a team. Kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie mũmbunge wa Ijara Sofia Abdi no gũkorwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. No na kũrĩ ũguo gĩthagathago nĩkĩyumĩririe kamĩtĩ-inĩ ĩno thutha wa bunge NASA kumũrũrũka. Hĩndĩ ithurano icio magĩkuruhania ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee bunge-inĩ na kũingĩrĩra mĩhang'o ĩno. They are not sick. They are not out of the country on parliamentary business. And for that reason, we refuse to be involved to participate in an illegality. It does not mean that if he signs, then any illegality now all of a sudden becomes legal. And for that reason, we've walked out because we cannot be part of this illegality. According to our standing orders, my action is perfectly in order, and that I sought the permission of the Speaker, which I was given as per the signature. You can see a copy of this letter, and that enabled us to replace that member in an acting capacity. Utafanio kerego ithurano kamĩtĩ-inĩ inya cia bunge na irĩkoretwo no ng'ethanĩri gatagatĩ ka ambunge matiganĩte na ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee bunge-inĩ gũkĩte arĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũritũ wa ciama cia kĩũteti harĩ mĩrutĩre wĩra ya oro mũthenya ya bunge. Ngiribatara Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.